contract iyo ri niki mudu agirwo gwika nigetha agiye na contract iyo nigetha mudu agithi agethe makwiria atiriri ah we ni wahituka we ni tukwe kondu wethi ukarimeri niki wagirwo ni gwika ah kirea obati gwika koro ni urenda contract undu wa mbere no nginya okoro uifama niguo rero gikira contract talifama au na okay undu wa keri no nginya okoro na mugunda wa kulima ni madodo gikira contract no nginya moke kwa ground mone mugunda ando gike metira ekemwe no nginyo monye mibunda mingi rero ni malenda ukoro kirima throughout yes oh na maire na sosi na no nginya marore sosi ya mai to no rero gike monyo mugunda na mugundo sendule mai ni kuona ni ukale mago ohingo ya mbura niko kogo hindi ni gidulikuo yes begu ino nio magacoka makurihia kana ni firi begu mako he magacoka makurihia no dawa na fertilizer isio liguraga agrovet no ni mo mali kwa device aga kwina mundu akorogo ground le kwa device aga rio lika nigetha mundu oke augi ati ni kungira thini wa agreement kana contract ya gukorwo kigurirwo mukorogo muiguanite ati na muguri uri uroka gukugurira miciri yaku na hihi angihitia kauri ya kuragura gabara igathuka kana gwathuka muikaga ati nyumu itarimu ithine te bangite wega tondu ona kongiura bulere komisiri no tole umelia tondu igwa tena tractor ni ego ekoya produce itwalira mini kuguro ri a company ndikuingira kirea no nigetha tubange muthenya wa gutua ni agronomist okaga mugunda akona misiri igatuo by muthenya furani akawasiriana na company tukabanga hii hali mundu uratwirorera na mundu ucio no wende gukorwo agikorwo agiteithika uhoro wa kurima okorwo ni ta miciri ona kana undu ndungi ona kurithia ngombe ona ningi ona undu ngi kumania na mugunda uyu hii hali uteithio uria mukorwo mugiteithiriria kana mungenyitanira na mundu ta ucio hali mira mira around ni tuteithanagia namo na mundu everything angienda kurima miciri ongo kyanyane oni young this young generation ni tumateithagia tukamonia the way forward tukamonia uria kuragio na tukamonia thoko atumia ya thutho wa gukorwo ni marikia gutua na ni makuwa murigo wao ni mautwara haria ndirona magitwara hii tatutaririe ni process iri ku ingi gucoka ithie na mbere kamuiria muguri okite kuoya amitware thoko misiri no marikia gutua meguthie haria grading shedine mambere gutara magithambagia karake na gathina marute makivangaga wakorwo ni super fine na extra thogoro uria mwega muno wanakorwo ukiamukira wa miciri riri yakorwo igikurio currently tari tura expectaga korwo tu off season na miciri ndi na kwa bei so tunge predict igakorwo na gorori ne kagwari tondu thaa ici kilo ya miciri iragorwo 250 utiganie rura 250 ri he thogoro ungi mukorwo mukiheo na riria gwita muno iguragwo 40 bob dora ni ikoragwo igitua itua riuria mukurihwo miciri yanyu tuonaga te affectaga tondu nona miciri endagio France na France mamiguraga na dora dora ya mbata igacenjia bei hihi mundu no aturore one ni nyue maundu mothe we ndugeragira ati nduri wagia rosi tatuire rosiria nene muno wanathie thiini wa mugunda uyu ndanagia athara nene muno gwokite outbreak ya kindu gitagwo white fly ikirema go control ka tuge ngethi athara ya over 900,000 yes atiri tukirikiriria ni nyoni de kuria nginya ngombe ciri okuo hihi ngombe na guo kugoretwo guthiithia atia tandu no mundu iria weka rotation ya gukuriria wale ka gukuria miciri ri ni jugire wa gwetwo gwa ndaga bebe tatu te hihi karishira nyita na atia na urimi uria wa ngombe urimi wa ngombe ni mwega ukirimaga nginya mugunda tondu utikoragwo na waste wale ma miciri uhandaga mbembe kuu gatagatĩ ugatiga mbembe nayo mbembe igathiĩ igathondeka silage ya ng'ombe yateithia nĩguo na ng'ombe nĩ ndĩngĩonia ga production karĩ o igũrũ thaa ici tũgũthĩte kĩ 250 gũkorwo gĩkama kamwathani wĩra mwega ũraruta rĩu nĩ ndĩraigua rĩu nĩ tũgũrĩũka rĩu mũthenya ũcio ũgĩtuĩke tabarĩra ya ũrĩmi wa ng'ombe cia iria rĩu nĩ ndakĩigua kĩrathi ndũgwĩte ĩtiguo ũrĩmi wa ũingĩrĩire nĩ kwenda kana hihi nĩ kĩgĩa kũgucĩrĩirie kwenda ũrĩmi this much njuge nĩ passion kwenda tu nĩguo na mbia mbia ndawendete o ũguo ndakĩambĩrĩrie from zero ndĩngĩkiuga ndarĩ na kanyamũ aya ndambĩrĩrie from zero ngĩthiĩ ndĩwendete no akũnyitire guoko ũguo rĩu agĩkwĩra ũrĩmi nĩ ũkoragwo hana
ungimuririkana ati woni yo kiuga uyu ni ngufuatire danyitiro guo kone muthuri murata no aguku etago Mr. Ngonjo na no alimaga nginyo muthi kenyo ni nginya gasira kenyo ni orangothi ikwite njoeka karoni ngiuka ngiambiriria wira wako. Wow. Yes. Kwenda utunengere namba cia thimu no twire mugunda na ritwa ria mugunda nigetha mundu ahote gukumenya turorete haria ni undu wa mundu angienda kindu guku kana angienda mataro kana no iringe no kienda kugura ngombe namba yako ya thimu ni 0720 977 320 na ritwa ria farm ni Anvil Farm. Yes. Asante. Okay, ni gatho muno riu ri ni ndiakena muno na ni ndacokia gatho ni githomukire watu thomithia ona gutunyita ugeni muthigunda waku tugiuke ri ni gatho muno itigwo we waicoka kuria endelea na kasi sawa yini aya nyilamboi murehere kanya rehere kemiti kanya riu gaka wauga ni ngarieta muthungu ngieta mundu wa France ni onayo kareta mundu wa France aya uyu urakira wa mwitha nyina wa mbui nyina wa mbui geithia ma France Yaitha ni akuria. Murega? Ii. Uita kwatia? Njitwa nyina Ambui. Wa Ambui ahana atia? Ambui ni mwega. Ii. Na uyu ni watwandikaga to etago nyaga. Aragutmutwara atia? Atwandikaga misiri. Ii. Nie ndomithiti mwana kinya form 4. Wow. Na misiri no yake. To ni ndiwaga kinya ngirie mu muthenya. Atia ehe. O kwaguo mothe wina kanyamu. Regio muno na ni mwandiki mwega. Pio tumwendete muno tumukoyagira ngai o muthenya ni ngikoma tondu turi aga guku ndiguo ungenda kwira andu aria me muci atia riu no ndimerire ma aria mata mena wira wa kugeragiri kurima mari metaga ni torinyaga ndiguo ngeithia mundu umwe riu tukirikia riu ni ndageithia mwire tu gakwetaga wa Mbui e mwena wa Mwea ndiguo aya ni ndageithia sister yakwa e mwena wa Kiambu akiambu ndikwanyaga kirinyaga no uraruta wira asante sana thank you muno wa Wambui asante sana wa Wambui na ungeithiria atumia acio ngeithekai nebio ngeithania imo cio na inyue oya imo koguo thank you so much acio the niago kumwena haki akagio thank you muno ndo acokia ngatho ucio mwite bwana Anthony Nyaga na nwarikia kuigwa wira uri arutite miciri ino gukuria ti undu mukoragwo wi muhuthu niki ni tondu no mwaka utigirire ni wafuata mawatho maria magireire no ungihitia ukorwo wi na njira iria yagirire turi Anthony atutaririria na ugi uria wagirire ndungikorwo ukiuranjira ndikuongerera ũndũ ũngĩ reke ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka kĩmiti wa gĩtaũ nĩ rĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kagio kĩa Njege tuganĩre hamwe twaririe rĩu niĩ thaa ici mũmenye ndĩraria vonju vonju kutu nĩ kĩ kĩngĩ Franci njũĩ bonju harĩ ngĩugagwo kĩ njũĩ kũrĩa mĩciri ndiũĩ ũhoro wa Franci o komo sava tutapel twathiĩ